Itũũra-inĩ rĩa Kahawa West gũkũ Nairobi, athuri a ndundu ya aramati thingira nĩ matabanĩtie gĩikaro na aciari na atiri a imwana 190 iria iraruire hamwe na gũthomithio ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Ndagĩtarĩ Stephen Karanja ũrĩa nĩ ũmwe wa athuri aya atarĩirie atĩ imwana ciaruithagĩrio gĩikaro-inĩ kĩmwe na gũthondeka rika mũgarũ na rĩu kũrĩa iruagĩra kwao mĩciĩ kana makanitha-inĩ. Ciũkaga cihĩ cikarehwo nĩ aciari ao kwĩ mũruithia cikahithio. Karanja arauga ũndũire-inĩ mũtiri wa kĩmwana arĩ mũndũ wa bata mũno. Agĩrĩirwo nĩ gũkorwo e mwanake na ndakanakorwo kinya tene ena mũka. Nĩkĩ? Gũtira mũndũ rĩ, ndũngĩhota gũtira mũndũ ũmũtire mwĩrĩ ũgĩkaga mambura. Aciari a kĩmwana nĩo marĩ na ũigĩrĩrĩki wa gwetha mũtiri. Magĩthuga mwanake ũmwe rĩ, mathiaga kũrĩ ithe, kũrĩ aciari ake, makamũtwarĩra kĩheo nĩgetha mamũrie atĩrĩrĩ, nĩtũkwenda ũngĩtĩkĩra wĩtĩkĩrie mwanake waku atire mwana witũ. Gũtirĩ mũndũ wa kuma na nja wetĩkagĩrio gũcerera imwana irĩ kũrĩa ciaikaraga ciarua kana kĩganda. Athuri aya makĩnyitanĩra na arunao kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ makumithĩtie kũragwo gwa kĩrui mwena wa Kandara Murang'a. Mwanake ũcio nĩ arahũrirwo na tũraigua twĩ sorry mũno tũrĩ athuri a kĩama kĩama nĩ gũkorwo atĩ mwanake ũcio nĩ tũraigua nĩ arahũrĩirwo kĩganda na arakua no nĩ kwaga ũmenyo. Athuri aya aramati thingira makiuga matanyĩte gũcokereria ũndũire. Haha tũkĩte nĩ ũndũ wa mwana wa kahĩĩ tũkiuga tũcokie rũĩ mũkaro. Onao aciari arĩa ciana ciao iraruĩire kũu nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩa athuri gũcokereria ũtari wa imwana rĩrĩa irarua. Nĩ ndĩronire wega ndĩmũrehe gũkũ kwa athuri nĩgetha akũre ena ũndũire na ũgĩkũyũ ũrĩa wagĩrĩire. Irua nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makoragwo mekĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa ũndũire wa mwanake Mũgĩkũyũ. Ĩndĩ gũtiganĩrio kwa ũndũire hamwe na mĩikarĩre ya kĩrĩu nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maracũngĩrĩria ngero hamwe na ikuũ cia irui. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.